akanira authorized investigation ndwara kuria arakinya gukorora uguo cura tu ni uria woka ununite ringi we ugeretie gwika mathabu maku wandikitwo nduthi-ini kana wi ndereva na inoka tene inoka tene kana ukorwo ni pick up ukoragwo nayo ask for transport ni ya gutega yes ukonirwo athuka mutu ukuire mundu murigo ukuire murigo kuma ukahoria thimu atwara akinyia kirinyaga gakwira wecoke agwikira mbia nuthu kana kuota icio ingi ni gukorwo ugicoka icio ingi kwanja karakorwo na karakurehera hau gakurutire itondo gaikara na kuu mathaa magathie ahura thimu gathie mucenja na iria wikirire maguta iria gutumire icio wikirire maguta nacio cio wikirire maguta waririkana ta etagwo tia anywhere ugathoka mutwe wakinya muthie mukagwa baria ukuria ati akane makwira ati wokora akarite muthie kinya ugakora tokeni ikirira no yetereire wikire amicuthi oguo ukone tigetie 0.4 cio tigaritie unit iria ndigaru ona imwe tinginyu athi ugethamba na ihenya akamuti tondu githambaga na cora itagwo tara thitima gethamba na ihenya sawa gukagea nduma ugitogorera no ko ni kameri auto rigi ni rigita gukunyita ri gukuya ati ko ni kura na githe ndukikegurire tene kuona ni ugithaithagwo safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo Kata tukihomoka awe wajiro awa mundu muko gutikia kunyitana nasa itondu riri na thino ukoragwo na tandu ayo tondu wa riri taru ngithikiriria rwimbo ruru urwika analysis wega ri haha ngiambiriria arambiriria wega muno tathikiriria no igua ndaiga kuhura itha twana twakwa thikiriria twana twajira ndi turamisi dadi no igua ni ciana cia mwira haya twenda gukugeithia au ni hega nginya hau mukwendia ngiko igua riu igua ni areheru story ya mundu ngimwiramba ni mutumia uria wi nake ni uria ni amutigire ni pang'ang'a ta ici athiri tathikiriria riu ri ni warehe cia uhoro wa mukwendi ndiki nduthige no uhoro wa mukwendi na ni agikotu we nginya wauga ukwendaga kuhurira ri ni ciana ikwendaga kuhurira ri nduthikiriria ona ndoiguete uhoro igua aigua ni kwanyitandire guothe aigua oigua gate soso mwatukiria ndagia guteo igua otigite ciana ciaku mundu ukwenete riri urenda andi ciana iraigo mugei tondu we ni weithe wa ciana yes ndui maundu ma baithe matirari kuo tene maundu ma marehetwo ni feminism eno irathie na mbere mutumia akwa kuingiria box wega muno athi ni ndiuma na urwe ni ciana ciuma haha ni cianjira cirenda kugeithia ndandu wao na tondu matikire na thimu ciana ri nikio ndauga nguhurire no nguragia atiriri muri ona maemu macio maku me hau na we umenya atiriri we wi gwaku hwa-ini kana ni muthenya muhurukite athiriri ndui mwakire nake ucoka mukiranwo wonire pang'ang'a icio ndungihota ni mugitigana nake ndurakuhenia au ni ciana irenda ciike ati ciarie na agacoka akwambia gukuria ka mukwendia hau ona ciana itigaithanetie itigaithaneithania na ni ambia gukuria atiri ukiinuka na macunga uiguaga atia ona ciana itigaithaithania no nginya ungite egwire kwanyitandire guothe atia soso mwatukiria kindu azozo no masikira bumeto igua ati awe otigite ciana ciaku igua riu ugathie kurera ciana we utaciarite ndungimenya ciaku ikiria thina ndungimenya thoni ukinuka na macungwa atirigua thoni ukinuka na macungwa igakware gauma unume tondu kuma wathie atia ni kwanyitandire guothe msomo na ilikuwa salamu watoto wajesalimiana tumisaga itako twathakaga nawe
Ono kunogete switi ukanogo. Naita lali switi hapo. Zokabia maundu magi. Zokabia maundu magi. Nakuma we wathie nduire uria wathire. Ne ukora ikiria kiwaru. Tunajua hiyo line sana. Line inajulikana sana. Na nä korwo kå thä na ciana ciugaga atä rä rä dadi nä twakåmici twakårio tå raga kå nä tå rakåmici å ngä å ka tå kå geithie. Let me tell you. Yes. Mundu ciana nä cio ingĩhota kå advocate na nä cio cingĩhota nginya ona gå cira cira å cirĩke koguo kwambĩtie nĩguo no rĩu ciana gĩgũthũkĩtie ngoro ciarĩ ona nginya ciana icio nĩ kũigua ndũkwenda gũciaria nacio rĩu we no ũcigeithie ndå ngä cigeithia ona ũngĩkĩambia kwĩyũria kana nĩ ciaku na mapang'ang'a macio mothe nĩ kwanyitanire atia nĩ kwanyitanire guothe nĩ sawa I moved on na ndoire ũngĩ wĩna ciana na ti ciakwa icio no thayũ reke ngwĩre nĩguo cio ono kunogete switi ũkanogoka itwe na twana tuitũ ũgacoka ũkoya thimũ ũkanjũria Wanjirũ nũ warĩkia kũnogora na kuma we wathie nĩndũire ũgathira ngeto ngaroguo we ngaroguo sisi bado tunatumika oya kaa hivyo nĩ kwanyitanire guothe atia ngĩona ũngĩ wĩna thayũ rĩu ndaigua nĩ arĩngĩ inegene rĩu reke ũigue rĩu kĩrĩa nĩ ambĩrĩria rĩu gũcoka raini ndaigua nĩ ambĩrĩria rĩu gũcoka raini ambĩrĩria gũcoka raini nĩwe ũtũikagĩria kĩndũ kwanyitana ĩkaya mũrathime wau nĩ ũkĩte wega atĩraga tũhoe mũthĩ ũmwe ũgacenjia ndũire na mwĩhoko mũthĩ ũmwe ũgacenjia tondũ kuma no ũkũigua thũkia hau ningĩ gatagatĩ nĩ kwanyitanire nĩ kwanyitanire ũrona inyitanĩte cia thitima especially ta iria cia switch iria cia kĩrĩa cia sawa ũrĩa rutaga mwaki na rutaga togo icokaga ikanyita noguo ta ciendana no nĩ njirũ wendo mũirũ tũkũmicaga ningĩ nĩ tũkwendete coka tu na mũciĩ mũrũ nĩ oraga ũngĩona nĩ ũkwĩita atĩrĩrĩ igua rĩu ona korwo ti niĩ rigwo nĩ tha cia ciana nĩ anoti mahĩtia make nĩ pang'ang'a nĩ ambĩrĩria kũnoti mahĩtia make rĩu nĩ kwanyitanire ũtigaga kũnyitana nĩ kwanyitanire guothe mũndũ ũtarĩ mũthuri rĩrĩa ũrĩte rĩ atuĩke mũthuri nĩ ũra kaĩ atambagĩrĩrio na ciugo iria njega harĩ kwambia kũmũria aiguaga nja tũinũkĩtie macungwa kwene kwĩ ciana ũtaciarĩte na reke ngũteithie ngwĩra no korwo mũthuri ũcio aikagia mĩtaco na macungwa agĩthiĩ rĩu kũu nĩgetha akinyie ĩni agetwo ndadi nawe wamenyerete kũmwĩta kĩbugi kĩateka uma haha na rĩu rĩ ngũria atĩrĩrĩ rĩu ndĩmwĩre atĩ ũkire ũkĩnungaga njohi tondũ nyũmba ti ndĩhe kana njohi nĩ kũheo kũheagwo ndũngĩrĩha mbeca ona nini na kũrĩa arathiĩ nĩkuo aramenyeire nginya nĩ arĩ nderu cia gĩthũri for the longest time he has never with you you've never touched there that area he has never experienced what he is experiencing. He's experiencing. He exploring. The man has a way. Yes. Na tuweka ni orane ni korora ri. Da approach kwa githemba giki Wanjirũ ara approach murume. Asa. No ni bara therire uniki. Na ni kumuputa off. Ugo ni kumuiga kuraihu. Yes. Rĩu ona okorwo nĩ ciana icio na ngĩkona thimũ ĩyo rĩngĩ nĩ akũtigana nayo. Eragwo atĩrĩrĩ ithe wa twana twakwa how are you? Ndirĩ na kahũhũru. Uko sawa. Kabisa. Ni ciana by the way ciatũma ngũhũrĩre. By the way but I hope you're okay and you're doing well. Ndĩ sawa ta meha. Meha ha? By the way Kim anataka kuongea na wewe. Haya mũnengere. Ni waigua ya ciana ciaku ri. Nginya ngoro kerirĩria gũcoka.
tigucoka guciona tondu nä gå kå gucia wanyita nona rä u tondå kå rä o rä nakuo ndå nä kwega nä kwega kou nä kå ndå å ngä ra må ndå å mwä re rä u atä rä rä niä tugetagwo atä rä u å cio wä gwake å yå wä gwake må tumia Julia tå mwä te Julia na ndå ä nda å ngä mwä ta Julia no mwä tire Julie mimi by the way okay fine and I'm still in love with you but ni ndiraigua eka undu hititie na ngahitie iguru na ngahitie thi especially maundu makonainie na ciana cia no niambie my dear mambo tia watoto wangu au watoto wangu by the way ni kama naona ni kama wanateseka kiasi kama siko na need believe it by the way na kurera ciana ati aciari eri matariho tondu na ni ndiretwo ni baba na ngarirwo ni mami ni ndirona ciana ici ciakwa ta cingĩra ingĩtuĩka ndineka atia ciana nĩ igucagia mũndũ no ngĩambia kũhũrĩra mũndũ thimũ kwenda warie nake mani haha acoka mũrĩa ũiguaga atĩ ũinũkĩtie macungwa ucio mwinake rĩ akũria rĩ mwene nĩ ciana irenda gũkwarĩria tinie rĩu nĩkĩ akoragwo nakĩo niĩ itarĩ gĩko kwanda kaoria thimũ kamĩhinya igũrũ guototia ĩkahora ĩgakũinĩra karwĩmbo karĩa inaga ĩgĩkua eciĩraga mũndũ Goodbye ona nginya ũyũ mwĩnake nyũmba angĩkũria karĩ kĩ warakara ũkamwĩra rĩu rĩ nĩkĩ kwa nini nĩkĩ warakara nĩ ndiendaga ngoma ingĩ niĩ yani mũhiki ũcio ndarĩ atiga gũkũgia rĩu ngĩenda rĩu those talks nake nĩo ĩrĩ rĩu nĩoĩ wa jamu tondũ nĩ akũĩ nĩkĩo wĩ kũu rĩ ambaga gũkwĩterera ũcool ũkaigua kũria atĩrĩrĩ nĩ ũkũ have ka juice no ume kũu ndũngiuma ndĩraima ngĩthiĩ atĩ tondũ ciana tiguo ciarĩte ndĩraima ngĩthiĩ ũcoka thĩna-inĩ ũrĩa icio nĩ gũcionia ciĩnjĩtage baba kaba ndĩciandĩkagĩre handũ kamwĩra fa na fa nĩ niĩ You see when you are addressing me, yes, father, dad, mom, yeah, dad, me. Ugakandikira d na a na d gere na y. Kwangera ni biocio. Ugacoka ũgagĩkarehera tũindo twega tũga shopping. Exactly. Ũgeka shopping. Mũndũ ũtithindire warakara. Nĩaramenya by the way na stress na kũcia mawĩra na ndũĩ. No tire umire na kũu by the way na ũtwarithagia nduthi ndũrĩ kĩndũ wona mũthenya ũcio na nĩ ũnyitirwo nĩ thigari na nduthi ona rĩngĩ tiaku nĩ wĩra ũhetwo ũbataraga gũikagĩria mwene matatũ o mũthenya one na ũkuĩ na merĩ tu mũthenya ũcio ũkainũka wakinya ũro waingĩria nduthi ũguo rĩ ona arona cura ũrĩa ũhana rĩ ũkaigua kũrĩa kamũhĩtanirie twahĩtania na ũrĩu ningĩ Ndio nĩarakũnyitĩte nĩarakũnyitĩte ũrĩa wona wĩra ũrĩkũ marutaga mangĩandĩkĩtwo guothe gwa CID makorwo makĩruta mawĩra macio mothuthuria hau localized aka nĩ localized investigation rĩu arakũria arakinya gũkorora ũguo cura tu nĩ ũrĩa woka ũnunĩte rĩngĩ we ũgeretie gwĩka mathabu maku wandĩkĩtwo nduthi-inĩ kana wĩ ndereba na wainũka tene wainũka tene kana ũgakorwo nĩ pick up ũkoragwo nayo ask for transport nĩ yagũtega ũkonirwo wathũka ũkuire mũndũ mũrigo ũkuire mũrigo kuma ũkahoria thimũ watwara wakinyia kĩrĩnyaga gakwĩra we coke agwĩkĩrĩra mbia nuthu kana kuota icio ingĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩcoka icio ingĩ kwanja karakorwo na karakũreherwo hau gakũrutire tondũ gaikaraga na kũu mathaa magathiĩ ahũra thimũ ĩgathiĩ mũthenya na iria wĩkĩrire maguta iria gũtũmĩra icio wĩkĩrire maguta nacio cio wĩkĩrire maguta waririkana ĩtagwo ta anywhere ũgathoka mũtwe wakinya mũciĩ mũkagwambĩria gũkũria atĩ makwĩra atĩ woka ũrakarĩte mũciĩ wĩkinya ũgakora tokeni ĩkĩrĩra nĩwetereire wĩkĩre kamĩcũthi ũguo ũkona ĩtigĩtie 0.4 cio tigarĩtie unit iria ndigaru ona ĩmwe ti nginyu athiĩ ũgethamba na ihenya akamũtĩ tondũ nĩwĩthambaga na cora ĩtagwo ta na thitima gethamba na ihenya gũkagĩa nduma
Kuge toko leo no kone kameri. Au to rege ni rege ta gukunyita ri. Ngo kwa ati ko ne kora na githe ndukike gurire tene. Kuga na ni ugithaithagu. Iko mawaririkana umakagio. Ohorire ngari kuma Roiro. Watwara mũrigo kagio. Amaguta na matira igana. Rwathĩria gũtũmĩire itiraigana maguta. Rari gũkaroka na nĩ kahoririe thimũ nako. Na nĩ gũthiĩte na ikanga. Kwĩre. Le mũndũ ũcio nĩ kũndũ kũngĩ ũngĩmũruta. Kũndũ kũngĩ ũngĩmũruta. Tondũ ona harĩa ũgũtwaraga indo ũcigire ciũke cioywo nĩ mũndũ ũngĩ. No kanake rĩu nĩ akwambĩka rĩu. Okoraga kũrora ciana ciene nĩkĩ kũndũ rahutio gũkũ ũguo nĩguo ũriaraicaga atĩ ndũkoragwo na nderu gĩthũri. No kaigua hĩndĩ ĩyo nĩguo wambĩrĩria kũigua nginya ona atumia nĩ mahihagia. Ũkaigua akĩhihiria gĩthũri-inĩ gĩake. Nĩ ũkamenya nĩ mahihagia ũtarakĩũĩ. Ũyũ waku agĩikaraga ba. Aĩkwĩra nĩ ũranunga thigino nĩ tondũ wa kũrĩa watinda ũkĩhinga mĩrigo. Aikaraga ba. Ũgwakũra nĩkĩ acoke rĩu ningĩ ũkaterera mwarie na ciana akambĩrĩria mĩario ya gũkũria atĩ tũiguaga atĩa atĩ ũgĩtwarĩte macungwa ũtigĩte ciana ũkamwĩra niĩ kwanja tiga ũguo ndĩna macungwa hiũhaga mũno. Ngĩmenya hena kĩndũ kwanza ndĩmatwarĩre nyendaga gũkinya matarĩ toro nĩgetha manyone. Ũiguaga atĩ ũgĩtwara nyama ũkamwĩra thiaga na kiro 3 cito 2 na misi yao thiaga na 3. Kwĩra rĩu rĩ kĩmenya rĩu niĩ gũkũ ũrĩa watigire noguo kama ithuĩ no tũrahũthĩka ithuĩ tũtirĩ na thĩna. We nĩwe watigirwo ko. Thayũ wa ngoro. Projikothi kwajora arotuĩka wigua atĩ mũtumia waku he kaũndũ mũrekanĩte agacoka akorĩra kwao. Akorĩra kwao. Ũiguaga thimũ-inĩ cũcũ waku ta mũndengere. Mũndengere. Amenya niĩ njĩtagwo Wangari wa Kamũko. Ũkaigua hinya kũrenga cũcũ wao. Ũkamũrenga karenga atananengerwo ũkĩmũĩ. Akambĩrĩria gũthomera thimũ-inĩ. Ta wĩ mwana wake we. Na agĩkũragia ciana icio ciarĩte ũrererwo nũ. Ĩguo rwarĩtio karwaria nginya mwana wakwa. Mwana wake nĩ ithe wa mũtumia. No kĩharĩro tondũ mũtumia nĩ ũrĩte agacoka kwao. Rĩu cũcũ wao nĩwe mũraria nake. Cũcũ wao rĩu akũragia atĩ Wangũi akiuma gũkũ arĩ na mwana. Arĩ na mwana. Aca cũcũ. Na arokire na ciana cigana cia ng'ong'o. Ciana 3 na ithandũkũ rĩmwe rĩa nguo. Wenda mekĩre kĩ? Cũcũ wao. Acoka ũgathiĩ kũndũ ũgakora mũtumia nĩ thondeke na ciana ciaku no thayũ. Kengwĩre mũigai wa Njoroge nĩ ainĩte akaiga atĩ mũndũ nĩ aimagaru ndagathiĩ gũikaraga korogoco. Akiuga matua mangĩ-rĩ mũndũ atwarĩ kwenda kwagana. Gwethera ngoro yake thayũ. Woigĩte agĩtha matua mangĩ mũndũ atuaga nĩkĩ kwenda kwagana. Ndĩgũkora mũndũ aimĩte Runda agatiga nyũmba Runda nyũmba nene takĩ. Agathiĩ korogoco athiĩ gũikaraga kĩbanda-inĩ. Na kuo kou ndaretwo kĩbugi nĩ mũndũ. Aca nĩ sweet na my dear. Na marĩtwa mega by the way na support rĩta. By the way kwa andũ mangĩkwarĩre ume kwa nyina Wangari mũthuri ona ũtekĩtwo ũndũ. Na nĩ mĩario tu. Ũiguaga ũhoro wake nĩ ũstingaga in your head. Wacoka arikana nyina Wangari maũndũ marĩa mothe akwĩra maikagĩra gũtũgwo maumĩra gũkũ. Ndũngĩenda maikara mũtwe tondũ nĩ ũkũgũrũka. Mtoto iria arakũhe ũrenda cikare irathiĩ harĩa ciagĩrĩire. Ũraigua nginya ũkenda gũciririkana. Exactly. Ũkwa ũikara kũu nĩkĩ? Nyagũikara. Ũkũmũkora na ciana 7. No mere atĩ ngwenda mũmenyera mũkũndũ ũmwe wanyu. Ciana icio nĩcio rero ũguo. Igũtua ũmwe wao. You want to be there? On confrontation every other time. Nĩ ũrire we. Nĩ ũrire na nacoka kwanyu. Na no confrontation. Nĩ wena nĩ ũmatigĩte gwaku. We ũkamba kũra. Ũgĩe thayũ. Na hĩndĩ ĩyo by the way ona woete rĩngĩ handũ ũhorerie meciria. Ũgathiĩ kuoya katũ BNB.
horerie meciria ona nduri undu by the way we utindikitwo ni bururi na agagutindika yes na ithe tiguo urageria ku balance maundu nigetha marehe tu an equilibrium maika ona kana kuiganania ni oya thimu awega muno kaigua halo niki urate kia katari we na ndirakimenya ndio to ndirakiona mwena uyu kana uracenjiria maritwa ukwendaga atia kwenda kuria kana uraririkana weithe wa ciana ici we ithe ndirakwire we tabotigana nani reke nyambe no life cannot always be about you igoni umutigeta ukamutigira nyumba ukamutigira ciana ewe bamparawe arabura maisha wewe uthiete handu gakombora kabedisita handu kabedisita ukaigua kwa you are very selfish I've never seen a selfish man like you we ndakwira atiriri wa Robin ndakwira ni ndirakuhereire nigetha nyambe mathe thayo tondu ndone ndaikara naye twahota kugera na ngero koguo ngero eri ku kwanyu no wanagera na ngero kwa ngero eri kumugeraga au ni tondu ni ngui no horo wa kanua kau gaku we ni tutiko kaya kaya ni nawe mundu facts igana ni kanua ukiambiwa facts sasa saa hii umetorokea nani wacha nikuuliza by the way wewe tajira even your friends no weak tawe who is weak ti horo wa weak you are very weak mundu tari kiratu ndangimenya kana gikumuhinya kiratu kiriko na iratu gitura nacio koguo ni miakio ndaikara nawe ni menyete ruo rwa gukorwo ndi nawe we ugatiriri ni hindi urenda kwambiriria waganu mweru na nikio ndirakwira nyambe njeherere ndirakwehereire nie nigetha nyone uri uguo urenda gwika ngo ndirakwehereire na ndie na thina by the way akaithio turi thina na ciana ciakwa we ku uikaraga nacio uikaraga nao ri it's okay there is no problem ona njui by the way ona ti umwe there might be 20 aimenya ni ndugakirehere mirimu ukambiria gwetha kuyoria visa cia guthii nja wa bururi mundu angiona ate kana wira wethagwo atia na kugwita ma Australia na Canada na magataro kabia kuria kana uri namba ya withira generator wethera wira no kono wa janita ono kore hego 50 turegete wambio meherere tondu thimo tukuona ni namenya ni inegene na we koyaga wicirite ni ciana hihi cia hura utire ciana ni we riu ara ukacui yes eni autengeria kama eni nginya mwehereire nginya ni uthiete hindi iyo woire tukuo twaku tu tunini arangura gutire mundu selfish tawe ugithio kya kabedisita handu we ukagira ukeyumira ugethira wira ukauma wira ugacoka nyumba na hindi mutindikandite arenda mwendie kaburoti agakoragwo ha au niko karatuma rehe bare yothe yes tondu mwandikitwo muri inyueri arenda mwendie riu narageria muno uri ugukua wehera ndu ino ya administrator marata mundu mene bia thambia macio mangi mothe utazidishiwa ingine ukarihwo kindu na kingi maita igana maita igana kwa igana kuria andu manegenaga we ngura andu emeinegene kuria andu manegenaga na ndenda kumenya kana urathikiriria on the other end aca ndakuheaga nginya chance ya kwamba gwitikia kana gucokia ona ngikimwikira round speaker no thie na withambe na ndamenye uthie withambe na uke ndambiriria kwaria we ndaheaga mundu ngi chance ya kwaria no abe akambiriria ni guciririka na no nginya kuno no rigia akiuga ni njone uranjigwa ni gukirokirite na hindo we babu ni gwikumutha ore kumutha ndakianegenire kene hombata wakora ahura inegene wega ndagika 45 yes na second mugwanja
hĩndĩ ĩyo rĩ wona thikĩka na kĩ aca nĩ thimũ yaku yathira mwaki tondũ thimũ canjine nĩ yahora ukauga narĩ kabongu yahora agatigwo akĩnegera na kũrĩa ningĩ agatinda ĩkaingĩ ithatũ agĩkaa notisi atĩ ndũraigua another 3 minutes nĩ harĩcoka rĩu ningĩ akirakira thutha even the following day nĩ ũkũhũrĩra kwenda ndũrakĩnengeire thimũ kati ũrarengaga niĩ ndinarega gũtirĩ thimũ ndĩrakũrengeire niĩ ndĩ thimũ rathirire mwaki koguo ĩthiraga niĩ ndahũra ndũĩ we nawe akĩambĩrĩria kwaria ndũĩ ndũkiraga na ndũkĩhea mũndũ chance ya kwaria no takũheaga chance ya kwaria mĩaka ĩtĩkarĩte na mĩaka 15 ndĩramenyereri hanaga chance ya kwaria ndũĩ thi ya kwaria ũkambĩrĩria ũrathomithio nĩ ũcio mwĩnake kuo ũragũthomithia nũ aroaga battles unseen battles mũndũ aroaga nake atona agaithio nĩ cũcũ wa mbĩ agaithĩka wa mbĩ DJ 254 Gittinder's finest. Oh yes, mũthenya tũtwarithia na kĩndũ twĩtaga the gospel time. Nĩ nyĩmbo thaka cia ainĩtũ a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Oh yes. Arĩkia na rwa mũndũ ũgwĩtwo Dennis Mutara. Kĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu thiĩ aikara hau ũtiwagĩrĩa rĩake. Ona yo rĩo mũtuĩrwo. Nĩ tondũ ĩno nayo rĩkoragwo ĩngarũrũku mũno nĩ gwĩtagwo kũgarimũkana na gũkũ mbere gũkahana tarĩ kwĩna thutha tondũ rĩu no ũrigwo atĩ tarĩu by the way can you imagine by the way tarĩu kwĩ mũndũ ũikaraga ena ũndũ oĩ wanyita nĩoĩ ta imagine the situation ya rĩrĩ ya kwanyu kwanyu gĩcagi mwena your brothers and your sisters me hau ona rĩngĩ ona matikaraga kũu wanyita haya mũthenya waku nĩwe ũcio netwo nĩ guka eka ũguo nĩ athonga nĩguo wanyita mamu wanyu nake nĩwe ũcio netwo nĩ cũcũ wanyu koguo nĩ eka atĩa nĩ athonga rĩu nĩ mwatigwo you and your brothers wanyita nĩ inyuĩ mwĩ hau imagine have your brother ũngĩikara ũguo etereire we ũkue nĩgetha agatunya ciana ciaku igai oragio gakua ũgakora nĩgetha oe kĩrĩa watigĩirwo nĩ baba wanyu aturanĩre na gĩake gĩkorwo gĩake gĩgĩothe ciana cia mũtumia waku na ciana ciaku maherithio ameherie na mũndũ ũcio akiraga tu ona rĩrĩa mwathiĩ mũciĩ by the way rĩ ona nĩakiraga rĩngĩ akwĩra atĩrĩ ũkaigua iga atĩrĩ na nĩ mwekega nĩ gũka na nĩ twakena tukenete mũno na nguaga atĩ ndũkĩbange mũthenya mbaithe ũrĩ gũka na bamĩrĩ tũrĩa kabũri ke harĩa wanyita aragwĩte etagũka nĩgetha karoraga herothe yaku ũrĩa ikaire na ũrĩa ũrarĩa nyama nĩgetha ambĩrĩrie gwĩkĩra mathabu ũngĩthiĩ tarĩ na nĩ you are a real brother mũndũ wanyu guciaranirwo na kureranirwo na gukuranira you can imagine tutiraria uhoro wa outsider ti neighbor turaria uhoro wa mundu wanyu you can imagine akirite oguo ni abangaga ningi ni your brother uria munini kana your brother uria mukuru ni akiraga kaiga atiriri kagunda gaitu ri tondu twari ithathatũ rĩ na baba nĩ ekire wega ĩyo nĩ atuonirio mũndũ wako harĩa angĩaka mũndũ ena kanuthu ka ĩka hena nuthu ĩka hau akira akeyũragia atĩrĩ na meciria make nuthu ĩno ĩngĩaka ta ingĩoya rĩ na githĩ niĩ ndiagĩa na ĩka na nĩgetha njoe ũndũ ũrĩa mũndũ angĩhenerio ũyũ mũtumia nĩ kũnjigua nĩ kũnyona nyonaga na imagine by the way nĩ anginyaga rĩngĩ ũgathiaga mbere we ũrendaga arĩa angĩ makue o we ũcio arenda ũkue we ũgakua na ndarĩ ũndũ wa gwĩka no kĩũndũ gĩoka we no kĩũndũ gĩoka kũrwara kana accident wathiĩ weka atĩa wathiĩ reke ngũteithie ngwĩre ruo rũrĩa rũgeragĩrwo nĩ your family ruo rũrĩa rũgeragĩrwo rũrĩ moko-inĩ ma mũndũ ũcio mũtumia ũyũ watigana twana na ciana ũcio watiga hau ona ũngĩrĩ kũndũ niĩ ndanaigua manamomorerwo atĩ marathire maramomorerwo nyũmba marakora nĩ yarutwo nginya mũrango nĩ ndute nginya mũrango na ũrĩa ũraruta wĩra ũcio meini kahuti na cibũ tondũ ndime ya cibũ rĩngĩ nake akoragwo arĩte ki mathi gũthitanga kwa cibũ akamwe atĩ
niĩ ngũkaga kũribota Shikubu tondũ rĩu rĩ brother ũyũ wa mũthuri wakwa mũthuri wakwa thukuma akua rĩ anjagagĩte mũno rĩu ndĩrakorire nginya nĩ arokire aramomora nginya nyũmba yakwa ĩrĩa ndĩraikaraga. Mũthuri waku nĩ ũrĩkũ? Mũthuri wakwa nĩwe wetagwo Kamau. Nĩ akuire. Brother yake nake nĩ ũrĩkũ? Tũmwĩtaga John no rĩtwa rĩu rĩngĩ etagwo Njenga. Kaĩ mũrĩ aha aretwo nginya ndoĩ igua gũtirĩ ũndũ atũĩ tondũ kaĩ mũrĩ aha gwitũ nĩ mũrĩmo ũrĩa waringa harĩa karũĩ-inĩ rĩ mũgũnda ũyũ wĩ mwena waku ũrĩa ndaraca-inĩ kũu nĩkuo gwitũ. Kũu nĩkuo kũmomore? Rĩu arokire aramomora rĩu niĩ ndĩrarigwo tũgũgĩkoma kũna ciana ciakwa. Koguo mũthirĩ na gwa gũkoma? Aca tondũ rĩu mathaa maya woka tene tondũ rĩu thaa 2 cia rũcinĩ na nĩguo mawĩra me maingĩ rĩ nguaga ũcoke na kũu mũciĩ ũthiĩ ũnjeterere ĩngĩoya kinye thaa 9 ngũkorwo ndĩ hau. Ingo yo brother ya mũthuri waku agwetereire kũrĩa akĩmwĩraga kũu mũtingĩingĩra nĩ ũgĩcomoka rĩ cibũ nake akoya thimũ John gwerwo atĩa ndĩna kaũru cibũ ndaigua nĩ ũramomorire nĩ ndirakũrĩte kau nĩ kawĩra one touch auma haha na ngũgĩciria rĩu nĩ ũkegwo kĩrĩkia harĩa tũratiganĩrĩire we maũndũ mothe cibũ we ndĩrakwĩrire nĩ ndĩ nawe rita rĩrĩ nĩguo nĩ ndĩ nawe tũgũtigĩrĩra nĩ athama tũgũtigĩrĩra nĩ kĩrĩro kĩrĩa kĩroretwo nĩ atumia athuri ao makua me moko-inĩ ma brother na sister ciarĩa matigwo. Rekio ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ thĩ ĩno nĩkuo ingĩraga ngona ta na thutha tarĩ kuo na mbere tondũ ũguo ũtibataire gũkorwo ũgĩthiĩ imagine atĩrĩrĩ yo brother mũtarĩ mwahĩtania tete nĩ kũrĩ ũndũ mũrarĩ naguo mũũru ũraiga atĩ mũrarĩ na ũndũ mũũru na yo brother kwagwe ciamani wa kanitha nĩ ciamani wa kanitha no ria by the way rĩ oria by the way we andũ angĩ mamũria rĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere neugaga wega akauga atĩ ni my brother by the way rĩ ona no ũrĩa tũtangĩgĩtinda tũkĩaria we my brother nĩ atũrĩte yarĩtie is only that we ndangĩrendire matharau no rĩu rĩ you can imagine tarĩ mũtumia ũyũ na wona aigĩtwo hau araigĩtwo nĩ my brother rĩ none of her kids are my brothers hatirĩ ona ũmwe ici ciana ciothe rĩ arogotete na kũu hatirĩ ciana cia my brother by the way ona hatirĩ by the way even a single one ona my brother yuka gũkua nĩ ara mention agogu he used to mention that nĩ maheni ma ũgĩte twana tũtatũ hau mũndũ wa kanitha nĩ mũgũgĩkararania na aca na nĩ ciamani kwanja wa kanitha na hĩndĩ mũtumia na kũu na nĩ arokaga nginyerio ndeto ũgeta no wa mũthoni nĩ twakũiguĩra thano rĩu rĩ no nginya ũgĩethe handũ hangĩ ũkamba gũthiĩ tondũ wa rĩrĩ rĩu rĩ kulikana na John your brother your husband rĩ nĩ araiga ona your husband nĩ araugaga ciana icio ti ciake na rĩu rĩ gũgũgĩthiĩ atĩa by the way matikĩkĩgaya gũkũ karĩra mamutumia karĩra aigua maciugo icio amenya na ndangĩabondithie niĩ na mana nĩ kamũgũnda kanuthu akinyĩrĩte nuthu ĩrĩa ĩratigarire nuthu nĩwe akinyĩrĩte akĩoragia mbeca cia mathiko iria iratigarire cia mathiko ciĩkũ anegerwo nũ mbeca cia mathiko iria iratigarĩte oragio kana nĩwe ũrakuĩte ũtumia tondũ rĩngĩ andũ arĩa agĩcagi mbeca iria ciakĩrĩirwo kuona nĩ andũ a gĩcagi na iria ciarutwo mũthenya wa mathiko ciatigĩrwo your brother atĩrĩrĩ gũthiaga atĩrĩrĩ reke nguonĩra gũthiaga kaũndũ gakoragwo ge kahũthũ nĩ harĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩcagũragwo ĩrĩa tongoragia maũndũ marĩkũ macio na nĩ hakoragwo na mũndũ ũgwĩtwo ciamani wa kamĩtĩ ĩyo you getting it rĩu rĩ maũndũ nĩgetha maikare na mũthuri ũyũ tũraria ũhoro wake nĩ mũthuri respectable tondũ nĩ wa kanitha thĩ ndũkuona na nĩwe either brother ũrĩa mũkũrũ kana brother ũrĩa mũnini woyũ ũkuĩte nĩ akoragwo nĩ ekũhota kwa arĩa he can twist them na mere rĩu rĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ my brother rĩ korwo nĩ kwahoteka kĩrĩa tũngĩeka nĩ atĩ then this reke ici ciatigara rĩ reke ciambe cikare thĩinĩ wa custody ya family nĩgetha from there to decide nĩ atĩa tũgwĩka tondũ mũtumia thaa ici rĩ ena ihoru inene mũno akiri tiraruta wĩra wega koguo
nĩ ũndũ wa the loss. Ona no mũigue by them mũramunengeria mbeca ici irora. Tondũ aige kũndũ ariganĩrwo. Nĩ mũĩ ũrĩa gũthiaga mũndũ ena mathiko. Exactly. Ngwĩciria as we are speaking, yes, nĩ ndiĩ mũndũ the safest. Ũngĩnengerwo mbeca irĩkũ? Mbeca icio. Acoka rĩu we agathiĩ kũrĩrĩra hau akĩrwo no wĩna mbia agathiĩ kũrĩrĩra hau. Mũtumia rĩu. Wera gwakue. Cicango ciake. Icango ciaku. Oka gwĩtia cio. Mbeca irĩkũ ũretia gũkũ kwĩna mbeca ũrarutĩte we? Cia my brother. Ciaku. Ũcio nĩ mũthuri waku no ũmenyage nĩ my brother. Ndũĩ. Wewe unaiga ni muthuri waku. Lakini mimi ni ndugu yake toka nitoke. Yes. We ni kure wathire ukigirwo na kuno gituo mundu wa family ino. You are not more family than we are. Wacha ndaragia ginya githungu. Yes. Akamona riu majenga mafio vio ma ugo niguo kuga na riria my husband arari gukuma uria uramuonagia uria utwendete. Ndira we ndwendete ti ywe ndendete. My brother. Ona nĩ arĩte indo ciakwa nyingĩ mũno. Nĩakwĩrire na thirĩ, nĩakona thirĩ wakwa. Ũmakoraga mburoti. Ũkoraga bamĩrĩ kau mburoti. Gatarĩ ona ngĩ. Gatarĩ ona ngĩ. No tũkuo tu. No mũndũ nĩakiraga ũguo. Nginya, can you imagine? Na imagine atĩ mwendeke nĩ ũrĩa your brother. Ndarandu wega ũguo mũno, but arĩ o haha ũguo. Wanyita? Arĩ o haha ũguo. Koguo ti mũru mũno. Haya. Nawe wagĩkorwo atĩ Ngai nĩagũteithĩtie. You are here rĩngĩ wĩna gakari kega. Tũtũ twathithagio nĩ athuri. Tiguo? Nake Ngai nĩamũrathimĩte mũno. Ena ngari ĩno ĩtagwo Axio. Wanyita? No ta imagine nĩakiraga akambia kũmereria Range Rover ĩgwa ngumata. Akoragia akona atĩ ũngĩkua we. Ĩyo nĩ yake. Atiri atĩ aka process. Ĩyo nĩ yake yo. Yakirĩte ũguo arakũgaya wĩ muoyo. Ũtathikĩtwo. Ona ndũkuĩte. Aca. Na nĩ arakũgaya. Ndũkuĩte. Mũthenya ũrĩa ũngĩhutia thĩ. Mayaga thĩna. Mokaga kuga atĩ nĩ ũndũ wa cĩtagwo kĩ kũhota gũthiĩ gĩcagi na gũka gũkũ Nairobi na kũrĩa ũikaraga. Mambaga kuga atĩrĩrĩ, mambaga gwĩta rĩu mũtumia. Ona mahinda matimwĩtaga nyina wa mũndũ. Mamwĩtaga Wanjikũ. Tũgwĩciragia atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gũka gũkũ ka wendani na gũcoka Mũrang'a nĩ ũndũ wa mariboti-rĩ, na nĩũrakĩmenya rĩu kũrĩa gĩcagi ũrĩa kũhana rĩ, tũgwĩciragia the best thing nĩ ngari ĩrĩa KDL ĩyo ũnengere, na ĩrĩa nayo KCC rĩ, ĩyo nayo nengere my brother, nĩ ũndũ wa kũhota gwĩka atĩ movement, nĩ ũndũ wa logistics. Nake nĩ ũndũ wa ũrĩa na ihoru rĩ, ona arigwo ngari-inĩ ta kĩrĩu, arigwo ngari-inĩ ta akamũnengera cabi, akaneana cabi. Icio rĩ, nĩ gũciguaga ciguaga atĩ nĩ kwarĩ ngari ta icio. Nĩ kwarĩ ngari ta icio. Andũ acio ndũgathake nao. You can imagine. Na nĩ mũndũ wanyu. Mũciaranĩirwo. Rĩu kuma hau wĩra wake nĩ wa kũhũra ciana ciaku na kũhũra mũtumia waku. Na igenyo itarathira by the way. Nĩ okaga kaiga in fact, my brother, one of the things kiria iratũmire akue na ihenya nĩ depression. Tondũ mũtumia wake nĩ andire na mũthuri harĩa wa Bucĩrĩ, na mũthuri ũcio wa Bucĩrĩ nĩ akoretwo akĩmũnengera inio mũthenya kũrĩa macemanagia ithuĩ tũtiũĩ. Na my brother akimenya na onake angĩtĩkĩra kũhingũra ngoro yake arie ũma wa ngoro yake nĩ oĩ ũrĩa ndĩroiga na kĩrĩa kĩrarĩire my brother ne hau akarĩra maĩ akehura ũguo na cukai akauga athuri ndikwenda gũtinda haha atĩ ũhoro wa maithori morambu tondũ we ũngĩaria ma Wanjikũ nĩ ũĩ kĩrĩa kĩrarĩire my brother. Eherie crocodile tears. Nĩ tũkwenda warie ma my brother nĩ akoretwo agĩcuku mũno na akoretwo akiuga ciana ici ciake no kũrĩa tu arenda kũrũgamĩrĩra family. Na athuri reke tuge mũndũ ũngĩhota kũruta mĩtugo ta ĩyo ekwa mũthuri ekwa mũrũme nĩ kuga ona area ĩno ndaguo nĩ gũkorwo tondũ angĩkorwo my brother ho nĩ arahota gũthiĩ na nja wa kĩhiko rĩ, na nĩ ahũrĩte ũmaramari ihinda iraya. Nĩ ahũrĩte ũmaramari ihinda iraya tondũ nĩ njĩrĩgĩte kũmũkora ũtukũ harĩa ũguo marũgamĩte na mũndũ ũcio wa Bucĩrĩ harĩa magomano-inĩ ma njĩra atĩ marekaga ũndũ ũcio open rĩ, my brother nĩkĩo my brother kĩaraga my brother makamakaigĩrĩrwo igenyo makai ta Jesũ.
kindu kia mbere ciana ikambiriria kuremwo nginya ni guthie thukuru ciana riu atiri kari kuremwo ni guthie thukuru akiri ko momorero aramomorerwo riu mehere mathie mathame na your brother by the way ona ngingo ti ndwiku aca ndani nite mwari kuma akua umagagitie kumagagia muthia by the way maumaga oro uguo no tukuo twao tondu wa riri nyumba mwake momorire nyumba ni momorete mukaruta nginya mabati na muini Kahuti na Zibo ari kundu kuraigua ngithie athie kwendio ndio nake akihuragira Zibo akamwira ati amonate rugano ru by the way ni ndiruwi ru ndina ruo the thing is mutumia ucio ni aratengera muno tondu ni mahitia make na rugano ru ndirurumireire ihinda ria mwaka umwe ri ndumite thutha muno what happened ni atiriri bwana munene ile ambayo kitu ambayo imetendeka hapa ni kwamba bwana yake wakati anakuja kufariki ni kwamba alikuwa bahali alikuwa amejenga hakuwa anastahili kujenga hapo na hapo ndipo alijenga amejenga kwa brother yake. So ile kitu tunasi huyo mama ni baada ya vita hii kubwa mpaka analeta huko juu mimi niachie ni deal na yeye to make sure hapo ambapo alikuwa amejenga ashatolewa hapo Wanyita ajenge Maria Navagu ajenge Maria anastahili ngigua ndeto mutu atumie tondu ni nyona makiaria guku karo gacamena mundu akwira ati nie ndaumire kwa muthuri wakwa akua ni brother yake ajagagirie na ciana ciakwa kana mucucu wiho ukoragwo ku ati nyina my husband akuire nyina okire atuingatire muthenya twathiaga nginya kindu gia kuria ciana ciakwa itingiona ekona andu marega gwaka gicagi mundu uregaga by the way akora mundu aretha 50 by 100 kana 40 by 80 ugaceto hau haria kamae ikwenda utire mundu utangienda warie rimwe ni gwithema na urimu ati muranagia itina cia kahua na itina cia macani hau akegwire ona ungigua wikamae icio itina ndugaciona icio itika kwatini ciana ciaku no akorwo ati thoguo ni arutite nginya taito akorwo o mundu ana taito yake ni amurutire no atamurutire hatuike ati mugunda ati kwanja wiguaga ati angabe aka succession ya ngandoi tega ni murathitangite gikuo ati ni murathitangite gikuo ri murenda kwambiria horo wa kugaya indo hindi niguo mumenya kwina ni kuri andu na ri kuri nyamu wonete muthuri wa kanitha na mukagira ukarigwo kari sakara mendigiri ampira na ni athia nginya umburi avani wa kanitha reke ngwire hindi o by the way maundu mothe kindu kia mbere akamba agetu administrator niwe wanyita kuma hau ni okohoro wa kugaya indo wanyita na tondu we ni wakuire ri you are not there in fact you are not included you are not there won't be included na mutumia ndari na mahinya ona ndari menya ona njira cia uhoro wa kugayania migunda ure kurathi ndangimenya tondu mutirake mwita akora hatire kindu by the way igua gatiriri acio ni atauni reke maiganire na kamae no ko muthuri ucio ni kugura agurite mathikimenya uhoro wa gutua macani mundu na ikare gwake ukaigua haunanwo ni brother ciaku icio ithatu kana igiri nicio ciaunana we nduri handu wa taru ciana ciaku hatire handu cia taru cannot hatire handu cia taru no korwo wina kanyamu urarutĩirwo guo thoguo agakuonia akauga kuma nginya haria ni hang'ania ndwe ni atigaga mugambo kuma nginya haria ni hang'ania we ongihitia ume baba wanyu thutha icio ciana ciaku no ngitura marugamagia hau kumera nona itina ici ngugi tatara kimwe utare uguo guthii uguo utare itina 8 ucoke harunge uguo utare 50 icio ni itina ngiri icio ni citu kwa mbere leo kwa mbere icio wamera ni cianyu makariga ona kuingira kuu kwenyewe kuingira mucio cio wamera ati ndi kuingira mucio matingiingira ni cianyu au ugetaga aniko na andu aruba kana baba munini kana baba mukuru te baba mukuru kana baba munini ciana icio irigagwo mundu ucio ni we kana munyamai mutumia kwa karigwo kana we kana your brother
kana hu tondu nginya ni arokaga akamucerera riria urari ho ni arokaga kwanyu mugaikara thi mugakenanira mugathinja mwi hamwe mukarianira ta imagine no haha wakuira kumagia hau ni horiga muriga goka mundu ucio ni makawe ari wa kuithio mugambia nginya kumucuku ameria kugati ciana icio ciothe brother yake ni aramwiraga ciake omagia kumucuku onake kana wa mucio ucio tondu ri murarigwo kana niwe kana hu especially tu family tu tuona atunini uigua ati kwina iritu eri na kandemo kana uigua ati kwina boy igiri na muiritu umwe mathina maria makoragwo kuu reke ngwire no ureke nguteithie ngwire ndugeci ati maundu maya ni ndi mambia aca ni hari ihi cia mundu wetagwo Jakubu nwanyita cianyitanite na ikendia mwanake wao wetagwo Joseph makanyitana by the time imagine na ni family emwe makanyitana kwa gutira makanio na family igana atia aca ebe kunyitana and they isolate your family especially when you are gone ndio tai na manya mama ya mutumia aku ndari na hinya wakota komatoria aca matuikaga disinherited ru githemba kiu na ta imagine whoever is doing that ni mundu wanyu na ti mundu wanyu ni mundu mutaranitie githakame guciaranirwo kuria kweru gutiumaga mburi ona ti uria kwiragwo atiriri ati uyu ni wa mutumia ngoriku inyu muria nyimami mwitaga mutumia umwe mami ucio niwe no reke ngwire warikia gukua guo menya mundu ucio ni aranyotetio ni itina ciaku cia macani wetagwo gutua mikoa wacomoka from a toxic relationship ukamwira riu ona ngwendete uguo ngwendete ona ngorwo wendo wama ni uri ruo na ni uri thina wendo wama thie ngwage akamwira riu reke tuikare uguo tondu riu ona wamenya gwi kundu kwi mundu nake ugicokaga kuga reke tutigane ende ni giagikarire it's too late it is too late for her to kwegarura megarurire gitondu riu wakimenya thiku ici naguo kuri ona new entry into town kuri andu eru maraingira into the market there will never be a shortage my friend no never never of sassy and youthful chicks there will never be a shortage I'm telling you riu ndugagikare muno tondu riu ni ugicoka ugikare muno riu ukira mundu ati gutengeria ugacoka kwa Ngai utamenyete kwendana ni atia na kwendwo wega ni atia riu unajua kuna kupendwa mzuri ni kuri kwendwo na kwendwo wega ni kuri kwendwo na kwendwo wega kwendwo wega ni kwega gukira kwendwo tu kwendwo wega ugakoraga mundu ucio murio sawa na ni akwendete na wendo wake no agumana kuria ngoro-ini thiini ti wa gwitua by the way na ni utigarite wi munini muno ucio kwendo wega ni ukunderete muno uria wa ngoro-ini wa ngoro-ini wendo wa ngoro-ini ni ukunderete muno urathie uhanite tari guthira urathira by the na muico ni uri ukorwo utari ku ugakora gutiri ona kwendana ku ona kwendana tu to wega ona kwendana ku gutiri tari nyonaga ruraya meindo metaga prenuptial agreements ugakorwo ati ukiikia nyina ngariri mwamba guthie kwa wakiri yeni twaiguane na twandikanira mukandikanira atiriri tungigatigana tondu muthuri uri na kanyamu gakeri ena tuindo twakeri ngari tungigatuika ati ni twatigana ri na tondu ena ngari 15 ri ngari kenda igakorwo ci ciakwa na ni tondu uri wakiugua na kuu thiini ukaiga andike kira tiki hau uguo iga utagwiciria nyumba yake ria ikuria twitaga Nyeriri igakorwo yakwa ukandika ikira tiki wakiri agekira tiki na mbeca iria igakorwo ci bengiri tugatuika ni twatigana ri okorwo gicunji kia 60 ri hari igana ri igakorwo gi giakwa ukera wakiri ikira tiki ni uria nyitanyititwo ni kugutu cia wendo ti uria riu wikiria Cupid agikuonetie ngagabute ucio macietaga prenuptial
agreements yes na ithikoragwo na undu ungi asa aha taru ko ne mitoka teyo ule turari horo wayo ndungiendia asa ne ikare hau na reke no rane ngari cia patana cia ikro ke iguru icio maundu macio mothe makoragwo mandikitwo riu ukarigwa ati ucio ni uhiki asa uhiki ura anticipate ati ni mugatigana tondu ona mutubataire kwaririria especially ha wendo mateire kumatira thiko cia mbere ri mutubataire kwaririria horo wa tungigatigana hatikoragwo handu okaga ta kindu ta kiu na tariu nyona in African ways by the way ni hakoragwo hega tondu gutiri undu ta ucio mutumia amenya ni ahika kiria muthiangite by the way mumagarite biu ni akamenya kinya na ti itherũ kwa ndaikire ndio by the way mwathie kliniki Tona ndo mwelire mwambia kwa anticipate te kana karazi yaro exactly ona ndo mwaliria atiriri ati ndirenda gukuhikia asa maundu macenjirie muno tene ni kwari na utaratibu na mivango watonya kanitha ni ukayo na utaratibu na mivango no rumikarire ri andu maraikara ru nowadays ri you won't even realize that ni mwahikanirie atumia ni marekora especially mwana wa atumia exactly yarekora ni ahikire tondu riu ri wambiriria guthie gwa kanda nditiguo wambiriria guthie gwa kanda ni okaga ni murata waku mukaiguithania mukendana mukahotana kiundu kia muthia andu mwaragia horo uhiki ngai agaguteithia ringi ona ndukiuma wira ukona wira nwanyita wira uria wakiona ri tondu riu ri kanda ikaraga kasarani we na uikaraga gikuyu nwanyita na wira haria wakiona ri na thiti haria uhainema ona thiti wakiona wira ni guka gwikopora nyumba asa wewe uma wira ugathi hau kasarani na thiti ukimwira ri ule na mimi by the way nimepata job umepata job wapi nimepata hapo Wainema by the hapo kaisa hapo hata si karibu na kwangu sana ni akakwira atiri na ukamwira atiri na akakwira arenda mwike ati arenda muteithiririe in the meantime nigetha aseto ahota kwivanga thitiguo ukamwira ni sawa tu by the way ni kamwira oka agoka Gatiguo agathiaga wira wega kuma Monday ni Tuesday mare night shift ndo ni kwa menyaga uri thoragera ko batithia ta ko Virginia gwaku aigo arathie ma night shift kuri umwe nake riu ugoka ni kwivanga arevanga haya mweri wa mbere agakwira atiriri ona ndaheo mushara so mimi nataka nianze kutafuta nini hau kamera ya nini ni yake kana ni ukiguite anything ya gutuma ati no wende guthama na ketondu akaiga atiriri okay sawa na isiyo sima expenditure ingi by the way na kwa huyo ni arahiri hari na ni reka ma shopping na kiri exactly ni no gatigiti gakwa kuma kasara ni kugira hau Wainema atonyaga Wainema ngera ndagitari tanjikira noro brand haha la wapelia witapoitia mafavors ariri nikuo narona mahota kugia mwana any time na wetareketie nursing maraikara riu maica ma muthuri na mutumia na gucoka thukuru akari kuge contraceptive muri onake hau na ndumenye we nduri na ru you see muraima ko mugathie ma outing and everything and all that no nduri andu mu introduce as your friend ata mutumia waku no ona nginya andu aku ni makuona amwe nake ni ko malaysia ni girlfriend ni somebody girlfriend kana ke no ndara mutirame we mwe nake nyo mwe roommate kana hii ni kumuteithia ramuteithia nigetha ricoka kiati merie kahore tatu with some favors exactly merie kahore na nditiguo no muthiete by the way merie tandatu ikahore tandatu nditiguo no murathie ndo una no ambia kugwa ri na mugithie mukambiria ru kwambia kwana ta murathie kwao na mugathie by the way kwina kaundu na agathie akera ciari yake uyu etagwo Nyambura ni murata wakwa simple na ndio kuigua guo tu atetagwo Nyambura ni murata wakwa ukaruta contraceptive tondu la introduce ro kwa nyina that's his yake you get married That's how you get married. Yes, unamwambia yani na ukamwira hapo ukamwira drama what happened. It was not destined to be like this, but it is okay. So what are your fears? Ukamwira ule sasa tutafanya nini? Sasa by the way kuma haule. Ni mwateka muthuri na mutumia. Na uthi andu mwanagia ati ni mwahikania. Asa. Hani hau igweta kigo kihiko. Utire. Hawati andu kigo kihiko kigwetagirwo kwao. Nguri ko athia akagwa riu ri. Wanda kigwetage
ge strong asa gaga riu ri mam na dad no arika ntokete na my friend uyu witagwo Nyambura na riu officially by the way ni gwenda kuga no etwe nake na etwe nake officially ita ira traffic ire tukona kwa traffic officially ndo etwe nake no ni turigiuka riu na njira official riu andu makimenyane tubangira tuguthie na kuria kwao nigetha tumenyithie aciari although no tugithiite na tucerete kwao exactly na ona aciari ake no otiete ni undu mugeni no riu ni tukwenda guthie official na ihinda riu riothe gutire mundu wana kwao ri woka magacemania gwake tondu ndakiri gwake akoragwo gwaku yes and that's how you end up being husband and wife. Yes, and she started calling herself Virginia Wambui Kamau. Na ndio Virginia Kamau Wambui Drago. Na wakagari twariki. And you can hadire prinipcho. Asa ati akandoi. Ati ndagukoranga wina kira kana tufato kage ciana ciganona. Otire kendo take. Agatufateire gwika kuma hana twekiona. Riu ni kwambia kumwira tondu ramenya muthako uria guthangire ni kumwira na una bebe. Lakini usikimbia hivyo by the way. This time by the way, uchunge. Hii maisha ni ngumu. After the work yakana kabere. Yakana kabere jaru ramwira kwanja aligwere ya miaka 5. Githatia kia 5 years. Wenda aligwo kiu. Aikire. Kuma thari wambirie kubanga kiria uthoni uthoni na nikiona ona Africa zigutigana gutikona maundu maingi tigana riu magitwarana magotini gutikona kuona ngithikiriria taru message ire taru for example na taru ngiguthomera message imwe taru iria ithomagirwo umuthi ni gukoragwo na kiria na etagwo pastor acio okaga iyo taru ana tukigirora ha wona message ira uigwe iria message taru iria tugia mundu ta gatonya mandikagirwo ri ungigitheka ogwo Pastor Julius na ikira ni muthuri waku ithetie mutumia utikora ko para Akura diriri athikiririe good morning pastor ndagire twins na muthuri wene no ndiamenyaga ni wene Africa matire stress matire stress muthuri oro akwa batiki ati utueria ati umenyeka ni wene uyu nake ndari na maundu macio ni uka no anyita yes tau no na mwire tu toyo o wetagwo muthoni ungikigwa by the way ona ni muhiku miaka iri tuli uko by the way na tuti twamenya ithe no ndu wamenya ni muhiku ndigoka gwatu ikara wangige wanyita ni muhiku ni wenda ramenya ni muhiku we mwanjebe tondu mundu na maikara nake ni a friend ona ucio maikaraga nake ndaramenya ni kuhikania maikanĩtie no ni kaima guku tene gagathie kuruga ndwe kuu nikuo kuhika kaima guku tene gagathie gakaruga kana makorani umuthi turaria ki gakarora tokeni gakamwandikira tokeni na ica inaria atari ara umacio ni maundu maria marutagwo ni mutumia no riu araiga ati ni gucia mareka atia maracia cost ya muturire ni uri kutuire tondu murata wake na murata wake we heo mucara mwico wa mweri ri agathie o muthoni agathie geka shopping ore nyina mburu ekaga kune kuhika mathimenya magi aiza wako manya thutha-ini ni wacare wakamburagia kausarairwo ku mambagiriria riu para usarairwo ku uko wapi kwani mkona nani umeniacha kwa nyumba mkaenda na nani yes niambiriria hau ni mwana kiambagia kumenya atiriri ikaida hikire tondu ndirauragia ciuria tene ici agicoka kwambia kuhere nai macokaga na hau makarehe kanyamu karia mathimire nako kiria ball mamitaga ball tamuvira na twahuraga kana raini igiri ndikaga kona raini igiri kakone ndimenya akona igiri akurehera surprise babe surprise aigite na haha thutha ani
we nawe Ũkambĩrĩria kũmenya hĩ na mũndũ tondũ kũriga arĩa mũtwaranĩte nĩwonete nĩ mũndũ mwega mũgĩteithania mũtũrĩre-inĩ ni mũndũ reka shopping no ndĩramenya nĩ gĩterenga-inĩ agagũikia eka shopping na agathambia indo na akũhũrĩra nginya nguo ũgakora nĩ arugire rĩmwe cabaci na nĩ arugĩte nginya cabaci we nawe ugage atĩrĩrĩ mũthia rĩu no ũthire nake kwanyu wĩra aciari aku rĩu ũyũ rĩ rĩu nĩwe twĩ nake throughout baba mwena wa mĩaka ũndũ kwenda atwarie mbere ya njokete ndĩramenya ithaa rĩrĩ rĩkuona matatũ harĩa andũ nĩwe etagwo mũthoni ũyũ nĩwe twĩ nake throughout ũyũ nĩwe rĩu twĩ nake throughout ngwĩre ũtirĩ maũndũ magongona manene ũrĩa rũraya rĩu nĩ wambe mwandĩkanĩre hau ũtahikĩtie nyina ngarĩ anga ngomũhe nyũmba icamara mũrabanga atĩa anga nyũmba ĩrĩa anga ĩkũ anga ngari ĩrĩkũ na mũngĩkagĩa ciana mwambagĩrĩkagia mũngĩkagĩa ciana ũngĩkagĩa ciana ũũ nĩguo kamekĩra mĩaka anga ĩigana nĩkĩo wonaga makuaga you'll die Ego ngĩoragwo nĩkĩ angĩkorwo ndwamenyire ũrĩa wahikire rĩ ona ũkiuma ndũĩ ndwagwo kũmenya ũkoraga nĩ worire kwa mũrũme ũkoraga nĩ worire na we wathiaga ta mũcetho nake ũrĩa moikaranagia nake we waumaga ũguo akĩigua hũmũka ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ andũ aingĩ maigĩire cimamani ĩno nĩ gũcea ĩkoragwo ĩgũcea by the way ĩni mwacemania na mũndũ ũguo maita merĩ matatũ ũguo ciathire ciaikũrũkire nawe Ngai agagũteithia ũkona handũ wanyita ũgathiĩ ũkaria na ngaro ciaku ũkamera nĩwenda gũthamĩra cimamani makwĩroka ithe tukae wanyita mũkambĩrĩria gwĩkara na magirls githĩ tiguo rĩu mũna githĩ to ĩrakĩnyiha mũgacemania kuma Kanobe na kũrĩa kũngĩ andũ macemanagia na Matic na njamba njega mũno na ikaraga kũu kwa Jerusalem kũrĩa kwa KRA ũrenda gũtuĩka gĩthimbũrũ mũico na kamera niyo na niĩ rĩ niĩ ngoretwo here and there by the way ndĩraruta harĩa Isipe hapo ndipo niko and by the way hata nimehamia huku juzi it is my 3rd month now naishi hapa na nini ma friends zangu hapa mabeste wathi Saturday ya mbere ukona mũndũ ũcio tonya kũu nyũmba ukona mũndũ ũcio ũrĩa ebangĩte rĩ ebangĩte wega mũingĩ ũcio akona mũndũ ũgũrĩte kinya wona unit iria cia supermarket na TV nĩrĩ ya gũcurio nĩrĩ ya gĩkonyo nĩrĩ ya burati mũndũ akũrugĩra matumbĩ Saturday ũkĩinũka Sunday rĩkĩ umaga kũu Monday ũkagera gwaku gĩcenjagio gĩthiaga atĩrĩrĩ nĩ mũhunjia ũkamwĩra nĩ ahikanirie mũhunjia kĩtieri thoguo na hĩndĩ ĩyo we wĩ hau na hĩndĩ ũramwĩra atĩ you are hunting nĩ kĩrĩa atĩ nĩ mbia ciaku itaraigana nĩmambagĩria tũstory by the way tunajua ma girlfriends zangu ambao tuko na wao najua mimi sijakuwa stable vile na wanapiganga tu makelele here and there. By the way, I want to look for my own space. Sababu unajua unakuishi na mabesti inakuanga tricky. Sababu unajua ma shopping unaona saa ile wewe unafanya shopping hii inasemekana wewe unafanya shopping. Hii month next month ikifika mtu mwingine anasema yeye hajalipwa do. Hebu imagine mimi kwanza nimekuwa nikisafa sana nao. Hebu imagine ni wa kwetu. Wewe na hata Simon Mukurene ri. Taithirie Jesu mutharaba. Wewe taithirie Jesu mutharaba ari. Wewe Simon Mukurene. Okamwira si nitembele kama isato nitembele ni akambagiriria gukaga akauma kwa kumade gukaga akauma kwa kumade ai made ri ndakauma made ona Tuesday agakorwo roko na kwa joka kenai kwa sara ndo raumira wira wakora tu ndio to hiu how by the way smile ekerete etago ndo blouse shati kana blouse kan etago shati akake akashati blouse akandui kinyete ogwo kiohete ogwo kinyete kũrĩa maru-inĩ na ndohete kĩrĩa gĩthũri wakinya ũkamwĩra tũthiĩ tũkagũre kanyama wa mũroro ũguo by the way ũkona rĩrĩ nĩ ihiga rĩrĩa raregirwo nĩ haki na nĩrĩo rĩatuĩkire rĩrĩa inene rĩa koine ĩrĩo ũcoka kũmenya nĩ waika ndoria andũ aingĩ ndũmorie
Bawe kwira. Ola mahikaniri. Oigwa mundu akwira ndamenya uria ikaniri. Okire gucerania agioka gathiaga agoka gathia gatiga ngwe mo gathi uguo. Ndamenyire. Ndimo athire wira aimura wira agioka ohoini ucio ma wira agioka ndathire gwake okire ogwa. Kainge by the way makwaya mathina mao. Akwira thina wa nyumba sijui nini. Sasa tuhiare tu problem here and there. Wena eto no kuithagia Jesu mutharaba ukona riu hatiri undu ungi mutharaba ndangigwa ringi. Uyu no uramuteithia. Kumuteithia. Kuma hau. The surprise. Mwazi arama mwanyu wa Njiro. What can I? Uri thira ugitura ukumenya uria wahikaniri. Utire mundu aguo ni kumenya. Uramenya. Wekiate document wekiate na history yo. Riu ati muikarite nake hau thi. Ati darling, mahali mimi naona tumefika na wewe. Mimi naona it's time, by the way. We made it official. We make it official. Sasa ikue mimi I'm your husband na wewe ukue ni my wife. Utikoragwo rwa ati nigetha twambiririe gwithagathaga nigetha tugie kana ka mbere. Umenyano waikanire wambia kuria ndawa ya magego iha. We babe nake agetika nikamuria atiriri ukigwa yes kamuria dawa ya meno iko wapi? Tuangalie tu hapo tunaweka ngamba. Nimekumbuka iko huko kwa bathroom. Bas kana maguta make ndio moeta kunugera ugora manuga ora mathamia hau kuma kana thogithie mwe gutiri thogithie ro kwenda gwikira urona imwe yayo engi ndorona kuri eri kuma une imwe kwa mwe nginya mioro athie kwira baba wanyu riu uyu no tukaragira throughout uyu tukaragia nake throughout atikiri undu ungi okambia ukore gutwira ritu bangi horo othoni waku atikoragwo undu ungi akuna ngatia ng'ano icio ciumana guku ati uthi ugaturiria mundu maru ati akohithite agagatuna niki kiu riu urahitha riu ngia mahua na engagement ring uhithite engagement ring uhithite muthenya wa mutiro ati mutire mwaria ndoto ta icio na mundu ucio tinegetha hinge maitho guo ni uria maka acoke huriririe ati riera ati ni orwo ni riera wana mutheri akari bali magaciara ibari wacia kagoro kamwe ni uria maka. Oh my god na oikarite hau etereire uge yes atiriri ona tene ri ungirora kabira imwe ri ona gikuma ri amwe ri we wangiona muthoni ni mwega ukamenya ni urenda kuhikia ugetha na kerika riaku mukamutaima agithie gutaha mai akagucio akaigirirwo kiande mwaka mwe nginya kwanyu akamenya ni ahika karuthire ugithie kumwira kimutaithagia mai kumwira ati ni urenda kumuhikia aza etagwo eloping. Yes. Iti weo. So riu thaa ici nyonaga ni andu agiri nginya ngona ni tutuikite wiki muno. Ta imagine uthiite gwetha mbete. Ati na kwanza tia uhiki acha ni ati ni engagement ni metha mundu amenye hari undu ukoragwo naguo nake ngoro-ini na hindi no muhikitie maita ta igana na agacoka agakurega bado muhikanagia weekend no muhikitie weekend ta igana rimwe wacoka komaria uturetie iru umwagia te wiliu nake agakira guo akurora akauga no kana akora matiwaga no manyita guoko ukire ukire acoka akora ekuona we you are just another very weak man you are not supposed to go to war. Ore kuvangira ati ni kumweni geji la mweni geji urai geji la mweni geji reke we oduma utage me story iria lerito hwai we wagu kumwita umomare story iria rahetwo sigo kana mikeve uithite mikeve na guku guo thutha lazima mikeve no akiago siarela mamu anyu kana baba anyu no engagement engagement como tire ka nginya mbere aria mbere kuko ngezita flow ai ai kwira ithe te mwikara na geranga through akere ithe hey sawa ni sawa no
nitũrathiĩ twadoptĩte maũndũ matangĩtũteithia na matangĩtũguna. No ihiko icio no ũcoka wakora atĩ nĩ iraikara wega mũno baadaye. No ũrĩ ona rĩrĩ, no ũrĩ ona icio cia gũturia maru. Ici ingĩ icio cia gwĩkora atĩ engagement nĩ mwana. Icio cia gwĩkora ikoragwo ciĩ sawa. Icio cia gwĩkora rĩ ukora ciikarire wega tondu mundu mwambire muikara nake muri ta arata mukiamba mukimenyana ta arata koguo wikinya haha ngi ni hakugia mwana ri ni mwambite kuthoma mundu uria ona arangimenya ndu ikuruga na nikio ona ukoraga ni athamire na ndanakwira tondu riu ri acama irio ciaku ri aigua ndu ikuruga we ni mucamuro urakarangire itumbĩ rĩ na ikorogoca akwĩra mũkarangire itumbĩ ndoe guthi macumbĩ watu akuruga gĩtoro ndoe marigũ matihĩaga ũkoraga gũtigĩire nyũmba ĩyo agathama na kamũko na nguo athamire na indo ciothe atigĩte nguo ciaku nĩ ciatigire kũu aciangĩte na kĩrĩa naga nginya gĩtanda nĩ akuire na thama na ndũnamenya kũrĩa athamĩire amenda happy amũrĩra thimũ agũikia block D. I'm telling you.